Koti yothe yandikitwo mweri 21 mweri wa kenda. Koti yothe ikiuga ati hetwo thikũ 45 na aria mandeheire nie ngimoria mungikihe thikũ 45 atia mundu wikarite handu miaka 21 ri thikũ 45 no ahote kweheria kila kindu kiria ki mugunda ucio. Nimanjirire wona ndaga kwehera nimeguka na nimegutharia na wona matharia nie nie ngumariha mbia na ndimarihe 250 no thutha wa kunina thikũ ta 3-4 nirokire na iracinwo iraitiririo beturu mathaa ma thaa kenda cio tuku. No hindi yo twakigura ni atuheire power of attorney na agituonia mugunda na agitwira mugunda ni marikaniire na uria wamwendeirie no eke uria angienda na mugunda na nikio endirie mugunda na ithu tugitikira kugura ni tondu ni agituonirie nginya marua macio na meho nginya thaa ici. Na riu thutha wa mau mothe ni twatwaranite kuma 2015 ndiratwarana igoti-ini tugatwarana igoti-ini. Riu ni ndirathire ndirahananie ta ndanoga ni tondu ndire na mbeca tondu ndire o wiki o uguo ndi ni tondu ni ndiratengerio ni arume atatu. Ndiratengerio ni muthuri witagwo Kahindi na muthuri witagwo Gitau na muthuri witagwo Dominic Kariru wa Mwaura. Maundu maratuma ona itwari tugie na kiha kinene muno ni kuigua ati mutumia wa ndigwa ni acinirwo na ithuothe riu haha tukagea na guoya muingi muno tukarigwo niki kirathi na mbere. Ndirathire kwa borithi na ni borithi kuma ira matire maroka guku ona ndire ndiramona mahinda ma hwaini ngi maranjira ni meguka ni mekuroka ona nginya thaa ici ni ndire ndiramona. Uguo ni ndirakirigwa atiriri kaithu turi au kaithu bururi uyu ri tuikaraga turi au gutire kundu mugunda wina mwene tondu korwo wari na mwene ni angiokire kunjira ndikae guthikana. Uguo ni ndirenda kihoto giakwa nie nengerwo kiria giakwa kiria twagurite na muthuri wakwa na thithino ya muthuri wakwa nigetha hote gugitura ta andu aria angi. Uguo riu nie ndi uguo ndi na ingihoya tu mundu wa wendi mwega uria ungiigua tha oke tu andeithie ni tondu nie ndire na. Koti yothe yandikitwo mweri 21 mweri wa kenda. Koti yothe ikiuga ati hetwo thikũ 45 na aria mandeheire nie ngimoria mungikihe thikũ 45 atia mundu wikarite handu miaka 21 ri thikũ 45 no ahote kweheria kila kindu kiria ki mugunda ucio. Nimanjirire wona ndaga kwehera nimeguka na nimegutharia na wona matharia nie nie ngumariha mbia na ndimarihe 250 no thutha wa kunina thikũ ta 3-4 nirokire na iracinwo iraitiririo beturu mathaa ma thaa kenda cio tuku. No hindi yo twakigura ni atuheire power of attorney na agituonia mugunda na agitwira mugunda ni marikaniire na uria wamwendeirie no eke uria angienda na mugunda na nikio endirie mugunda na ithu tugitikira kugura ni tondu ni agituonirie nginya marua macio na meho nginya thaa ici. Na riu thutha wa mau mothe ni twatwaranite kuma 2015 ndiratwarana igoti-ini. Riu ni ndirathire ndirahananie ta ndanoga ni tondu ndire na mbeca tondu ndire o wiki o uguo ndi ni tondu ni ndiratengerio ni arume atatu. Ndiratengerio ni muthuri witagwo Kahindi na muthuri witagwo Gitau na muthuri witagwo Dominic Kariru wa Mwaura. Maundu maratuma ona itwari tugie na kiha kinene muno ni kuigua ati mutumia wa ndigwa ni acinirwo na ithuothe riu haha tukagea na guoya muingi muno tukarigwo niki kirathi na mbere. Ndirathire kwa borithi na ni borithi kuma ira matire maroka guku ona ndire ndiramona mahinda ma hwaini ngi maranjira ni meguka ni mekuroka ona nginya thaa ici ni ndire ndiramona. Uguo ni ndirakirigwa atiriri kaithu turi au kaithu bururi uyu ri tuikaraga turi au gutire kundu mugunda wina mwene tondu korwo wari na mwene ni angiokire kunjira ndikae guthikana. Uguo ni ndirenda kihoto giakwa nie nengerwo kiria giakwa kiria twagurite na muthuri wakwa na thithino ya muthuri wakwa nigetha hote gugitura ta andu aria angi. Uguo riu nie ndi uguo ndi na ingihoya tu mundu wa wendi mwega uria ungiigua tha oke tu andeithie ni tondu nie ndire na hinya na ndire na uhoti.